Thikũ ĩmwe thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũkinyanĩria ũthikĩrĩria wa cira wĩgiĩ mũtaratara wa BBI ũkambĩrĩria gũthikĩrĩrio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Ndereti na ciũria nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria ciĩgiĩ ũhotekeku wa bũrũri gũtabania kura ya mawoni mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, arĩ kũringana na mũbango wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria mũtaratara ũyũ wa BBI. Acirithania a igoti rĩa gũcokia cira riko Roselyn Nabuye, Hannah Okwengu na Daniel Musinga marakinyanĩirie cira ũyũ ũkambĩrĩria gũthikĩrĩrio tarĩki 29 mweri ũyũ nginya tarĩki 2 mweri ũkĩte, na ũgathikĩrĩrio nĩ majaji 7 a igoti rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ataaramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte mathaa matirĩ mwena wa kamĩtĩ ya BBI, kuona kũrĩ na mweke wa cira ũyũ gũthiĩ nginya igoti-inĩ ikaru angĩkorwo kwĩna mũndũ ũtakaiganĩra na itua rĩa igoti rĩrĩ. The earliest practically ugiuga uhoro wa magoti ugirika ni end of September kana beginning of October thereabout, assuming everything goes to plan. Tondũ ndĩuga hena maũndũ maingĩ tũra assume tigoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩgũtua cira rĩhe, tondũ mangĩikara ũguo matua atĩ nĩ megũtua cira makautua mweri wa ĩrana kana wa kenda, of course that still affects kana kadiri matua marĩa mangĩ mangĩcokerera thutha ũcio. Ũũ nĩ kuga cira ũyũ ũgĩkinya nĩ gũthira na kura ya mawoni gũtabanio gũgakorwo gũtigarĩte ihinda rĩnyihĩire mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene, ũndũ ũrĩa ona gũtuĩka nĩ wĩtĩkĩrĩtio watho-inĩ, ataaramu aingĩ maugĩte nĩ hinya kumana na mĩhĩnga ĩrĩa ngiumana na gũtabanio gwa kura ya mawoni mĩeri mĩnini mbere ya gĩthurano kĩnene. Tũngĩaciuma atĩ twĩke ta referendum mweri ta wa 11 kana wa December, tũke tuge nĩ tũgũcoka tũthiĩ twĩke gĩthurano kĩnene mweri wa kanana mweri wa 2022, practically I know it is going to bring challenges. Tondũ ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa IBC thaa ici maguo no kũ makĩharĩria gwĩkithia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. There are so many preparatory steps na maũndũ ma IBC agwo no gũkorwo gĩbanga. So what we possibly are not sure ni kana IBC na capacity. Gũkinyanĩra kwa mũtaratara ũyũ wa BBI kũhĩtũkĩra kura ya mawoni nĩ ũmwe wa cioneki cia President Kenyatta mbere ya kũrĩkia itĩna rĩake rĩa wathani, kũrũmĩrĩra ngirimiti ya wĩiguano gatagatĩ gake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ta njĩra ya kũhonia ngũĩ iria ciĩyumĩragia thutha wa ithurano. No ĩndĩ kĩoneki gĩkĩ kĩroneka gũthiĩ na mbere gũthimwo nĩ macira marĩa mandĩkithĩtio ũndũ ũmwe na mahinda gũkorwo magĩthirĩrĩkĩra. Tension yarĩ ya gũkorwo atĩ nĩarutithio wĩra immediately, tondũ the more there is delay no gũkena kũgĩa na maũndũ mangĩ maragarũrũka. 5 years is a very long time. Rĩu kuga no kũgĩa na new administration no moke mauge aca haha ngahe handũ ngahe kwenda gũcenjio. So you see, nobody knows what is going to happen. So the ideal situation nĩ atĩ maũndũ mogarũrũku marĩa maraendekithio makorwo makĩrutithio wĩra immediately, na nĩguo president akoretwo akiuga atĩ we akiuma kana akĩehera wathani-inĩ rĩ enda gũtiga atĩ a united country, na hihi handũ harĩa angĩenda gũthondeka rĩ atige nĩ athondeka, gũtigakĩgĩe na mũndũ ũngĩ ũgoka rĩ maũndũ mau mothe mendekithirio nake atuĩke wa kũmagarũra. Kana igoti nĩ rĩgakindĩra kũrũgamio kwa mũtaratara ũyũ wa BBI kana rĩteanĩrie itua rĩa igoti inene nĩ ũndũ wa gwetererwo, makĩria nĩguo gũkũrana mwerekera ũrĩa atongoria a mũtaratara ũyũ wa BBI makaiyũkia. Pongezi tena. You tell them, eh? Yeah, I will. Ngirivotera Kameme TV, Jitego Mwaura, Wagunya.